Mita nini tu kuma matuka-inĩ ma Gatunyu kĩbanda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara Martha Wanjiru arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthimĩra agũri yake mũtu. Arĩ na mĩtu mĩthemba mĩingĩ na yothe ĩthondeketwo na indo cia ũndũire ta ndũma, marigũ ma Gĩkũyũ, mĩanga, ikwa, ngwacĩ na oho arĩ na mĩtu ĩngĩ ya mbegũ mĩthemba ngũrani. Ngĩambia gũthondeka indo ici cia kĩmerera cia ũndũire, ngĩambia kwĩthondekagĩra mĩanga, marigũ ma mĩtore, ngĩambia kwethaga mbegũ ici cia flaxseed, ngĩambia gũthondeka tũnyamũ twĩtagwo tũmaster seed. Aratwĩra akĩhũgũkĩra irio cia ũndũire, muoroto wake warĩ kũgacĩria ũgima wake wa mwĩrĩ, na rĩrĩa onire ũrĩa arateithĩka agĩtua itua rĩa gũtiga wĩra ũrĩa arutaga wa gũtuma njuĩrĩ na akĩambĩrĩria kwendia ũcũrũ. Ũcũrũ wakwa ndĩwĩrugaga ngamba ngomithia marigũ ma mũtore, ngomithia mĩanga, ngomithia ndũma, ngomithia ikwa, ngacoka ngathĩa kando ngomithia mbegũ cia flaxseed. Rĩu ngĩtabia mũtu ũcio wa ũcũnjũka ngatukania na flaxseed, chia seed, ngacoka ũcũrũ rĩrĩa ũrambia ngoka ngoya mbegũ ya mũringa ũrovera nĩyo ĩkĩraga ũcũrũ wakwa cukari, ngacoka ngoya marigũ marenge me fresh, ngamaruga, ngamaburenda, ngamaitĩrĩra ũcũrũ-inĩ, magekĩra ũcũrũ wakwa kara. Niĩ njũĩ ũcũrũ haha nĩ irio tondũ ũkoragwo nyonaga makĩruga na marigũ, makaruga na ikwa, makaruga na ngwacĩ, makaruga na mĩanga, makaruga na ndũma. Ngumo ya ũcũrũ wake nĩyo ĩmũhotithĩtie gũtheremia biacara yake ona ĩrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara, na hamwe na ũcũrũ na mĩtu no endagia marenge, ndũma, ngwacĩ na ikwa. Mahinda marĩa mothe ngũthiĩ kanitha nĩ ngeraga haha, na no nginya ngĩthiĩ kanitha ona kana ndĩrathiĩ mahoya nĩgetha njigue meciria makwa me matheru. Nĩ thiaga ngagũtha gĩkombe ta gĩkĩ nyitĩte nĩko kaihũri, na ndanyua gĩkombe kĩu niĩ ona ingĩaga kũrĩa kĩndũ kĩngĩ nĩ njiguaga ndĩ sawa. Nĩ ngenagĩra kũnyua ũcũrũ ũyũ wa matha tondũ ndaũnyua nĩ njiguaga mwĩrĩ wakwa, njiguaga mwĩrĩ wakwa wanyoroka. Ataaramu wa mĩrĩre makiuga gũteanĩria mĩrĩre ya irio cia ũndũire nĩ ũndũ ũmwe ũcangĩire harĩ kũingĩha kwa mĩrimũ ya mĩikarĩre. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndengereire tũindo tũu twa nduka-inĩ ta Weetabix ngoka ngaruga, nĩ tondũ kũgĩra tũmarigũ harĩa nduka kĩrĩa thoko njũke njoerie mwana ndirenda kũgĩa gĩko, nĩ ngũikara mathaa maingĩ irio icio igĩkahĩa. Mĩrimũ ta ya cukari, pressure, arthritis nĩ ĩingĩhĩte mũno. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa aguka aitũ maikaraga tene na kũndũ kwa heho ta Nyandarũa rĩ, mĩrimũ ta ya arthritis ndĩarĩ mĩingĩ mũno. No rĩu ũgakora o wathiĩ mũciĩ mũtumia kana mũthuri wa kũu nĩ mũrwaru. Nĩkĩĩ gĩtũmi? Tugaga atĩrĩrĩ, wĩkĩrĩa ũrĩaga kĩrĩaga. Nduta aratarĩria atĩ mbegũ cia indo ta marenge irĩ na ũtonga wa mwanya wa indo ta zinc na nĩ iteithagia harĩ kuongerera mĩĩrĩ hinya wa gwĩtiria mĩrimũ. Na zinc rĩ nĩ nutrient ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũno kwanja ũhoro wĩgiĩ immunity. Wendo wa Wanjiru wa gũcokereria irio cia ũndũire no ũmũhotithĩtie gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ matanyihĩire 6 arĩa mateithanagia nao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.